Mwanya na maundu matiganite mari arutani aria maratungata ihinda-ini riri makoretwo magitindika thirikari ikinyanirie. Amwe a arutani aria mahurukire wira gatagati ka mwaka wa 1997 na mweri wa gatandatu mwaka wa 2003 makoretwo magithingata thirikari ikinyanirie marihi maria matuirwo ni igoti thutha wa cira wa miaka 28. Reke njuge ithuĩ tutina kindu gia gukungũĩra muno tondu hari mbeca imwe tutarihirwo arutani aria maritaire June 1st 1997 1st July 1997 ginya 2007 hari mbeca imwe twahetweirwo ni igoti turihwo na ni ciagire kurihwo. Ni matariirie mitangiko iria makoretwo makihitukira o hamwe na family cia arunao aria mareketie gukua ikaya riao riu ari kuri thirikari gutigirira ni yakinyaniria marihi mau niguo mahote gukenerera ukuru wao. Praiti itu kuringana na tutari arihe arutani amwe mari na thina muno ona amwe ni makoranite na gikuo kiao na magathikwo riu andu aya maheagwo mbeca icio akuma tu gucoka na thutha ni andu aria dependent kana andu aria mandikithirio nio no ithuĩ aria twarutire wira mbeca icio tutire twaheo. Kaunti-ini ya Nyandarua arutani a thukuru cia nathari nao makoretwo magiteta ni undu wa marihi ma thi undu uria ona muingi kaunti-ini ya Nyandarua ugite ni ubatie kumurikwo keri. No ungirora arimu acio ri matikuagwo ta arimu aya angi ukoraga kamushara kao ni kanini ukoraga miturire yao ikarite o uguo tari mundu uraruta wira wa uciikana wa kuria kungi kugo arimu acio ri ni thirikari na ri othe manyitaga itemi uhoro-ini wigie githomo ri ni magirirwo ni gwiciria uhoro wa arimu a ECD. Minister wa githomo kaunti-ini ya Nyandarua Agnes Njuje ona kuhana uguo ni ateteire muramatire wao wa githomo kia nathari akiuga ni mareka uria mangihota kugacirithia githomo kiu. Arimu aya ni matrainitwo mena in service courses na ni andu mena experience nene muno na ingi ni kuritaya marathi kuritaya na senate kiuga mafuto ni undu moru muno tondu ni arimu aria mathomithirie nginya andu aria matwikite ta ithuĩ ta mawaziri na tiwega andu acio matwike a kufutwo na ni atumia akuru. Murugamiriri wa githomo gitaro-ini gia gatagati Sabina Roni ni atariirie mibango iria thirikari iri nayo kugacirithia ikiro cia githomo. Allow me to also say that the government, in regard to implementation of the competency-based education, has been committed to providing infrastructure across Kenya. But for our purposes today, I want to say that as we were moving from grade 8 to grade 9, the government, through the Ministry of Education, constructed a total of 1,855 classrooms. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure.